Itũra-inĩ rĩa Hakamande kĩganjo Thika kaunti ya Kiambu turanyitwo ageni nĩ cũcũ Celina wa mũciĩ-inĩ gwake. Aikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ na ciana ithano iria cimwĩtaga mami, ona gũtuĩka ti ciake gwĩciarĩra, tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu tũtatũ. Ngathĩti ĩno ĩrĩa yacabithĩtio mĩaka 8 mĩhĩtũku nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro nĩyo ĩrahingũra ngoro ya cũcũ Celina. Aratũtarĩria atĩ mbica-inĩ ĩno ũyũ arĩ mwana wa gatatũ harĩ ciana ici ithano iria ciothe arogotire kĩara-inĩ citetwo citarĩ ona kĩ reri-inĩ ya Gĩthũrai kũrĩa aikaraga atanathamĩra gũkũ kĩganjo. Haha etwarĩte ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia nyũmba-inĩ ĩmwe ya mohoro gũcaria ũteithio wa gũcirera. Aikĩtio bagi-inĩ teno nene ĩgaikio rũĩ ũgaciria ngiumĩra nake bagi ĩno ndagĩa gũtwaragĩra mwana ya gwĩkĩrĩra ũcio ũngĩ nguo. Gĩkeno gĩakwa nĩ ndona bagi ngĩthiĩ kũhingũra ngĩkora nĩ kana kanini mũno. Gaka ndakoire mũtĩ-inĩ gaka gatirĩ na nguo, gaka karĩ na matamu kohetwo gagaikio handũ marĩ na manyamũ maya marũrũ hau. Nĩ ruo kũmenya atĩ cũcũ Celina atanahonokia ciana ici akinyĩte ha kwĩruta muoyo thutha wa ciana ciake ciothe 4 cia anake na atumia ao erĩ gũkua mũtino-inĩ wa mwaki na kũmũtiga wika. Ndirwarĩte no ndĩrenda gũkua tũthiĩ bata ndikona ciana ciakwa rĩngĩ. Ona gũtuĩka arĩ o mũtaratara-inĩ wa kũheo maratathi ma thirikari ma gũcitua ciana ciake kĩwatho, cũcũ Celina atuĩte ciana ici marĩtwa mararingana na iria ciake ciakuire, akiuga nocio gĩkeno gĩake. Nĩ njugaga natigani ciana icio na niĩ ndingĩtũire. Ingĩakire mathabu tene ma mĩitĩrĩro ngĩtarania ũũ no hurũke tondũ na hĩndĩ ĩyo ndakĩenda kwĩruta muoyo rĩ ndĩkĩrĩ ndakĩreraga. No Ngai nĩwe wonire arute ihũru arĩ we. Metungumania make ma o mũthenya nĩ magũcarĩria ciana ici gĩa kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba na gũthoma. Na gũtirĩ mwana atoĩ kĩoneki gĩake kĩa rũciũ. Gaka ka mbere rĩ ũkonaga atĩa? Wona ta gakwĩra direction ĩrĩkũ ya mũtũrĩre? Ya biacara. Ona ũngĩkaigĩra wĩra nĩ kwendia. Wakerĩ endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ona rĩrĩa athomaga ũguo hakiri ciake gũgatĩra ũguo na gũgateithia ciana cia stress. Wa gatatũ? Gatatũ rĩngĩ akwenda gũtuĩka jaji. Ũyũ mũirĩtu mũirũ na ngera Ngai oke tu. Wakana nĩ Moses? Nĩ Moses Kuria. Ũcio nĩ twamenya nĩ mũtongoria. Tuĩke mũthamaki. Wa gatano akoragwo mũinjiri. Kũringana na mũthuri ũmwe wa itũra na ũrĩa ũkoretwo akĩrutithania wĩra na wabici cia thirikari nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ya cũcũ na ciana ciake, nĩ mendeire kĩhumo gĩa ciana ici na magekĩra mũkonde nĩ cia kũhonokio kuma kĩara-inĩ. Bata wao mũnene nĩ gũciethera certificate cia gũciarwo. In every time aragotaga ciana ici nĩ athiaga borithi akaribota na cibũ nĩo ũhoro ũcio. Na I have information cibũ nĩ maranĩirie na cibũ wa Gĩthũrai na ga confirm atĩ rũgano rũu rwa cũcũ nĩ rwama, nĩo cũcũ ciana icio ũrĩa irogotaga na they are willing kũmũsupport arĩa mangĩhota ta atongoria administration. Meciria makwa rĩ wona ndaikia birth certificate moko ũguo rĩ ũrĩa nĩ mũrwanyi no ũmwe na cibũ nĩ mũrwanyi ũrĩa mũkũrũ. Nĩ tondũ indo ciakwa cikwandĩkwo wega ciandĩkwo ciana ciakwa. Nĩ tondũ wendo tini nĩ Ngai na wendo nĩ rĩathani kuma kwĩ Mwathani. No tũgere kũmobilize support ĩrĩa othe tũngĩhota ta itũra kana ona andũ a wendi mwega ona atongoria tũkĩrĩ oro nao arĩa magĩkorwo magĩthikĩrĩria kana magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno no hoe ona ma chip in
na mahote ona gũteithĩrĩria tondũ kwĩragwo ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai anyitithagia mũro. Ikoretwo ĩrĩ mĩaka 17 kuma rĩrĩa cũcũ Celina oire mwana wa mbere, na rĩu nĩ ciana 5 iria cimwĩtaga maitũ mũnderi, ciana iria augĩte nĩcio gĩkeno gĩake na nĩcio cimũheaga mwĩhoko wa kuona mũthenya ũngĩ ũkũrũ-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Thika, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.